Nyota iria ikoretwo ho mabũrũri-inĩ maingĩ yanarĩkorwo njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 yoneka nĩ yanjĩtie gũthirathira thutha wa mabũrũri mamwe kwanjia kwamũkĩra njanjo iria cikoretwo cikĩgerio thĩinĩ wa kambuni ngũrani cia gũthondeka ndawa na kwĩharĩria gũcihũthĩra kũhukia COVID-19. Give people finally a sense of relief and salvation after a year in which humanity has basically been unable to move forward. Na tondũ mabũrũri makoretwo magĩcũthanĩrĩria kuona nĩa megũkorwo marĩ ya mbere kũhũthĩra ndawa ici, rĩu bũrũri wa Ngeretha nĩ ũtuĩte mĩkwa na kwĩyumĩria ũkorwo ũrĩ wa mbere kũhũthĩra njanjo ĩno ĩrĩa ithondekeirwo kambuni-inĩ ya Pfizer ya Amerika na kwĩrĩkana ĩrĩ na ũhoti wa gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana wa kũrigĩrĩria virus ya COVID-19. This recommendation has only been given by the MHRA following the most rigorous scientific assessment of every piece of data so that it meets the required strict standards of safety, of effectiveness and of quality. Bũrũri wa Ngeretha ugĩte nĩ ũrĩkĩtie gwĩtia njanjo milioni 40 na cikũhũthĩrwo kũrigita andũ milioni 20 a mbere arĩa mekwamũkĩra njanjo ĩyo maita merĩ matekũrĩha. And the manufacturing, of course, is being done by Pfizer in Belgium, and so that will determine the speed at which we can roll it out. As we've said all along, we've always said even if we get something before Christmas, we will have the bulk of the rollout in the new year. Mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha Matt Hancock augĩte andũ akũrũ, aruti wĩra a ũgima wa mwĩrĩ na arĩa mahotekete nĩ mũrimũ ũyũ nĩo megũkorwo marĩ ya mbere kũheo njanjo ĩno. It will start with the most elderly and with people in care homes and of course their carers to make sure that others don't catch it. Bũrũri wa Ngeretha ũgũkorwo ũkĩhingũra mũrango wa njanjo ĩno gũkinyĩra mũingĩ mabũrũri-inĩ mothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩethanwo nayo kwa ihinda rĩa mĩeri 10 rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.